Nĩndakũgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkomanĩria na kiugo kĩa Ngai tũgathoma maandĩko tũkahoyanĩra tũkaina ngoro citũ igatuĩka cia gwĩkĩrwo hinya na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ. Rũgendo rũrũ no rũkũritũhĩre ũngĩthiĩ wĩ wika, no rĩrĩa tuoka tũkaranĩria tũkomanĩrĩria mũrigo nĩ ũhũthaga, na nĩkĩo tũrauga mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mweri mwerũ wa Oktoba, happy October, Ngai angĩrogocwo, tha ciake na ũtugi wake gatũtongoria kuma January, na nĩ ithuĩ aya rĩu nĩ tuona mũthia wa tũrona mũthia wa September na tuona kĩambĩrĩria kĩa October, the last quarter ya mwaka wa 2021. No tha cia Ngai irĩ hamwe na ithuĩ, no atũhumbĩrĩte na no tũrona wega wake na ũtugi wake. Rĩrĩa tũnyitanĩre na our brother wĩtagwo yes George Victor Njoroge, tũine rwĩmbo tũĩ na rwĩmbo twanaina hau kabere rwĩragwo hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, na nĩ twera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtuonia njĩra ya mahoya. Karibu sana, Ngai akũrathime tũkĩnyitanĩra twĩ hamwe twĩre mwathani atĩ ona riũa na mweri ikĩaga ũtheri, hĩ ithuĩ nĩ twera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake ũrĩa tũkinyĩirie. Mwathani nĩ twaiga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kuona mweri wa Oktoba 2021. Rĩtwa rĩa mwathani rogocwo. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri no ciage ũtheri, no ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, ũwe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega. Yagima mati yagima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, ũwe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, na nĩ wega makĩria, o we waigui wanjiguĩrĩre tha na ndũgarũrũkaga, na nĩ wanjĩkire wega mwathani, wanyonia ũhoro wĩgiĩ mahoya. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri na ũrĩa Ngai atũiguagĩra tha rĩrĩa Ngai atwahera mehia, freedom ĩrĩa tũkoragwo nayo, gĩkeno kĩrĩa tũgĩaga nakĩo, ona hinya ũrĩa tũgĩaga naguo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maumanaga na wohanĩri. Wiki ĩno tũrarora ũhoro wĩgiĩ wohanĩri gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai, na next week nĩ tũkarora ũhoro wĩgiĩ wohanĩri thĩinĩ wa kĩrĩa tũngĩta interpersonal relationship, kana thĩinĩ wa relationship tũ na andũ arĩa angĩ. He maandĩko mangenagia mũno ndathoma ũhoro wamo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 16 rĩ, nĩ rũgano tũĩ wega mũno rwa mũtumia wetagwo Hagari. Hagari arĩ mũirĩtu wa wĩra wa Ibrahimu mena Sara, na rĩrĩa Ibrahimu onire Ngai taikara mũno ĩ kũhingia ũrĩa amwĩrĩte, akĩona rĩu haha no nginya ndĩcanũre ĩ ũrĩa andũ mecanũraga, na at the advice ya mũtumia wake agĩkĩoya mũirĩtu wetagwo Hagari na makĩgĩa mwana. Mwana ũcio etagwo Ishimaeli. Rĩu rĩrĩa Haga onire haha ĩ kana nowe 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 tũreta Hagari, rĩrĩa onire haha nĩ ndagĩa nĩ ndoha nda, ũndũ Sarai atũraga ageragia mĩaka karũndũ na ndarĩ agĩa mwana, akĩgĩa na kamwĩtĩo, ĩ akĩgĩa na ũhoro wa kwĩyamba. Rĩu nake Sarai rĩrĩa onire ũrĩa Haga acenjia, maandĩko maugaga atĩ akĩmũ mistreat kana agĩtuĩka harsh, akĩrũra ĩ akĩrũra rĩu kinya Haga agĩkinya handũ ha kũra. Na harĩa ndĩrenda tũthome rĩ, Haga nĩ ora nĩ ũĩ nĩ kũrĩa werũ-inĩ. Iye kũrĩa werũ-inĩ ndaramenya nĩ mbere kana nĩ thutha, ona ndaramenya gũgũthiĩ atĩa. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, kuma mũrango wa 7 thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 16, Genesis 16 from verse 7, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũraika wa Jehova agĩkora Hagari hakuhĩ na handũ hatherũkaga maĩ werũ-inĩ, gĩthima gathima kau karĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Shuri. Mũraika akĩmũũria atĩrĩ, Hagari, ndungata ya Sara, uma kũ na wathiĩ kũ? Hagari akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũũrĩra ndĩrorĩra Sarai ũrĩa mwathi wakwa. Ningĩ mũraika wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, coka kũrĩ mũtumia ũcio mwathi waku na ũmwĩnyihĩrie. Ningĩ mũraika agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngaingĩhia njiaro ciaku ũndũ itangĩtarĩka. Reke tũkinyie hau. Tũracemania na mũraika akĩarĩria Haga, mũirĩtu wa wĩra wa Ibrahimu na Sara, akĩmwĩra rĩu we nĩ wora, no rĩu rĩ ũrora tondũ hena mbeũ ũrahandire ĩtarĩ njega. Nĩ ũrambĩrĩirie ũhoro wa kamwĩtĩo, ũraria ũhoro wa maringo, rĩu ũrambĩrĩria gwĩcokeria Sara ũru, na nĩkĩo Sara arakũmistreatire, ũrora. Rĩu rĩrĩa mũraika akoranire nake, nĩ amwĩrire nĩ wega acoke, ĩ acoke kwĩ mũmwathi wake wetagwo Sara, na athiĩ enyihĩrie, kana asubmit, athiĩ enyihĩrie Sara. Angĩkorwo muoroto ũrĩa enaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake, ĩ angĩkorwo muoroto ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake nĩ ũkahinga. Reke njuge atĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũtũnganaga namo na nĩ ithuĩ tweigĩrĩire, kana nĩ ithuĩ twahandire mbeũ ndũrũ, ĩ nĩ ithuĩ twahandire mbeũ njũru, rĩu na ithuĩ tũracaba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciĩko iria twekire. Nĩ kũrĩ handũ Ngai akinyaga agatwĩra tũcoke, ĩ tũcokie, gwĩtagwo gũcokia nginya, gũcokia kĩ, njara nginyo, gũcokia kũrĩa wambĩrĩirie, nĩgetha harĩa wathũkirie maũndũ rĩ wagĩrie. Reke ngwĩre, Haga ona ũngĩthiĩ na mbere gũthoma nĩ akinyire handũ na eventually akĩingatwo, no Ngai nĩ amenyaga nĩgetha Ishimaeli arerwo nĩ ithe, hihi tondũ nĩ areirwo for almost 17 years na agĩe na kahinda ga gũkũra, no nginya Haga angĩakinyire handũ ha kwĩnyihia acoke kũrĩa gwĩ Sara, atue ũyũ nowe mũnene wakwa, amwĩnyihĩrie na nĩgetha ahe Ishimaeli kamweke ga kũrerwo nĩ Ibrahimu. Reke ngwĩre, many times ambition citũ nĩ ithũkagia muoroto ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ arenda gũkũrathima na wĩra, na nĩ arenda mũhĩndĩ ĩmwe maũndũ maku makagĩra, no ũgakinya handũ ũka despise your employer, ũkaiga ndĩrakĩona ũrĩa ekaga mathabu haha, ona ningĩ akĩambĩrĩria kioski gakwa njĩkage mathabu ũguo, ũkorwo ũgathiĩ maũndũ makahĩngĩcana, ũgathiĩ mbere ya time ĩrĩa appointedwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe kamweke nĩgetha arere kĩoneki kĩu thĩinĩ waku, nĩgetha akahingie muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Haga akĩũra kana agĩtĩa na akĩingatwo mbere ya time yake, na nĩkĩerirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, coka gwĩ Sarai ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie. Nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra, my brother na my sister, cokia maranginyo ũthiĩ wĩnyihie, coka ũthiĩ uge nĩ sorry, coka ũthiĩ ũthondeke maũndũ marĩa wathũkirie, na nĩgetha mũbango ũrĩa Ngai enaguo ũtuĩke wa kũhinga. Nĩ hakoragwo na hinya wa kuoherwo. Ngai nĩ amenyaga Haga ndangĩhota kũ make on her own, no nginya angĩacokire kũrĩa gwĩ Sara athiĩ apologize, atuĩke wa kuoherwo. There is power in forgiveness, na nĩgetha naguo mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake ũtuĩke wa kũhinga. No wanyararire before your time, ũkĩhĩngĩcania maũndũ magĩthũka, na Ngai nĩ arakwĩra, nĩ arakũhe kamweke agakwĩra, hĩ, mũndũ ũcio rĩu ona no mwaragia, mũndũ ũcio no akũhũragĩra thimũ, coka ũthiĩ ũthondeke relationship ĩyo, nĩgetha muoroto na mũbango ũrĩa ndĩnaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku ũgatuĩka wa kũhinga. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũcokie mbaranginyo, nĩ ha Ngai arakwĩra coka, go back and submit. Nĩ employer waku wahĩtĩirie, ĩ nĩ mũndũ wakwandĩkĩte wĩra wa mistreatire ũru, is it your ex? Ĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa twĩtaga ex tutanoka wai, ĩ mũirĩtu ũrĩa mwakĩndĩtaga nake kana mwanake ũrĩa mwandĩtaga nake wamwĩkire matharau, no rĩu maũndũ marathiĩ handũ ũkarigwo, na wewe wetuĩria ũkamenya nĩ tondũ wa kambeũ ndahandire handũ fulani, na Ngai nĩ arakwĩra go back back and submit, ũheo kĩrathimo nĩ mũndũ ũcio, namo maũndũ maku matuĩke ma kũgĩa na breakthrough. Nĩ ha Ngai angĩkorwo agĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa erire Haga, coka gwĩ Sara ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie, coka gwĩ Sara ũthiĩ ũmwĩre nĩ sorry. No nginya tũhe Ishimaeli environment ya gũkũra na kũrerwo nĩgetha agatuĩka kĩrathimo kĩrĩa ndĩharĩirie akanatuĩka. No rĩu kũhĩkĩka gwaku rĩ, kana meci ciaku rĩ, nĩ ciahĩngĩcania maũndũ. Nĩ gũkoragwo na power na hinya umanaga kuoherwo kana kũrestore relationship. Ndiũĩ nĩ ha Ngai arakwarĩria, arakũhutĩria mũthenya wa ũmũthĩ, agakwĩra ũrĩerire Haga, coka, coka wĩnyihie, coka ũthondeke maũndũ, coka maũndũ marĩa wathũkire ũthiĩ ũthiĩ ũmathondeke, coka, coka ũthiĩ wĩnyihie, coka ũthiĩ uge nĩ sorry, coka ũthiĩ wamũkĩre hinya ũrĩa umanaga na kuohanĩra. Ngai akĩrogocwo. Ndĩrenda tũcokerere wa brother George, twĩna rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, George Victor Njoroge, na rwĩmbo rũrũ rwega mũno, nĩ wega, nĩ wega mwathani, tondũ nĩ wanyonirie kũhoya. Ĩĩ, ona harĩa ũratũre tũkahoe ũhoro wa kuoherwo, tuombe musamaha, no tũgũcoka nĩgetha tũtuĩke a kuoherwo, tondũ nĩ kũrĩ hinya umanaga na wohanĩri. Mwathani arogocwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroteo. Karibuni sana na nĩ thengio mũno ũndũ wa kwĩrorera. Ĩni nĩ wega, nĩ wega mwathani, ĩĩ nĩ wega makĩria, ũiyũrĩtwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga, Emmanuel. Haleluya. Cikareni ciarega kũrĩma harĩa mũkenagia Ngai, mũkenie rĩu kurai hakuhĩ kura, magetha makinye, igũta itigwo hau ikwendeka. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Waituge matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte nĩ ng'aragu nene. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we ndũgarũrũkaga, nĩ wanjĩkire wega mũno Emmanuel, wanyonia hinya wa mahoya. Eunice Gathara, my sister, Ngai akũrathime, thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Kathy Kate Blessed, wĩ kĩrathimo mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ thengi mũno ũndũ wa message yaku. Na Patrick Ibũrũ, Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Na ũririkane ũrĩa tũraugire, angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo wĩna ihoya, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũnyitanĩre ona in a form of fellowship, every Thursday hwainĩ nĩ tũkoragwo na open forum, na nĩ kũrĩ link ngoretwo ngĩheana ya WhatsApp. Ũngĩjoin link ĩyo, you are included in the WhatsApp group. Hau nĩho tũtũmaga details cia mũcemanio. And thank you for those who came yesterday na twagĩa na time ya kũhoya hamwe na time ya kũ fellowship. Ngai amũrathime na atuĩke wa kũmwĩka wega. Rekei tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na watũririkania atĩ nĩ kũrĩ hinya umanaga na wohanĩri. Werire Haga acoke gwĩ Sara, athiĩ amwĩnyihĩrie na nĩgetha atuĩke wa kuoherwo, na nĩgetha Ishimaeli agĩe na handũ angĩkũrĩra, nĩgetha ũhingie mũbango ũrĩa warĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake. Na maita maingĩ nĩ twambũtaga irathimo iria ũkoragwo nacio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa twa make decision kahinda gaku gatakinyĩte, ona kana tũgeka maũndũ na magatuĩka magũtũhĩngĩca. Nĩ ndahoera my brother na my sister arĩa mũthenya wa ũmũthĩ mangĩkorwo makinyĩte handũ na nĩ ũramera ũrĩa werire Haga, macoke kũrĩ andũ arĩa mahĩtĩirie, macoke kũrĩa mathũkirie maũndũ, matuĩke a kũmathondeka na nĩgetha matuĩke a kuoherwo, nawe ũtuĩke wa kũhingia mũbango ũrĩa wĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Kĩmahe courage. Ona mahe hinya wa gwĩka ũndũ ũcio, Mwathani, na nĩgetha mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩ mĩtũrĩre yao ũngĩtuĩka wa kũũhingia. Thengiũ nĩ gũtwarĩria ona gũtwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtinde na thayũ, tha ciaku na ũtigi waku ituonekanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Oktoba. Twarathima mweri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkĩhoya atĩ ũgitĩri waku Immanueli nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtũrathima ithuĩ ũndũ ũmwe na ciana citũ na bamĩrĩ citũ, ithuĩ ũndũ ũmwe na mawĩra maitũ na biacara citũ. Nĩ tũgũtuĩka a gũtherema tondũ Jehova Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Go back and submit. Ĩyo nĩyo yuma message itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ hinya umaga umanaga na wohanĩri. Rathimwo mũno, tuonane mũthenya wa rũciũ. Shukrani sana. Ngai agwĩke wega na gũtindia thayũ. Thank you.